Ndakugeithia mwirori wakwa njoke ngunyite ugeni thiini wa tabarira itu ya muthenya umuthi. Nijetago Ngugi wa Karanja MC Mũmbũi wa Mbare ya Marigũ. Ni mwihoko wako ni thitinambe ukorwo subscribe no share no comment na ngwira go subscribe na go share gutikindu rarihio ni buri nigetha guthinambe ukorwo ni watunyite na njirere yerekereire. Rimwe tukurehagira ngano cia gugukenia, cia gugutara, cia gukuruta na imwe ni cia gukugegia. Muthenya umuthi uranyamukira kuma imwe kwa imwe kumagia kaunti ya Murang'a, gicungi kia ubunge gia Kiharu, itura ritagwo Kandundu hakuhi na Nyakiga, kuria tukite ni tondu wa kuigua rugano rwa ciana cikoretwo cikigerera moritu maingi thiini wa uturo, aria makoragwo makiruta wira wa kuhura kagoto nigetha mone gia kuria, mamuo ni amatiganeirie na baba ni amatiganeirie na maikaraga na muturire muritu muno. Ndoka nigetha ngurehere rugano ru nigetha ruone, nigetha tuteko tukiona maundu maria andu makorwo makigera thiini wa uturo mangigatuika kiria Ngai amabangire magatuika. Tike utwana na ni imwe kwa imwe tuthome maingi na hote kumenya uria maundu maikarite. Karibu sana. Mwirori wakwa o tugithi na mbere ndakorwo ngitungana no mwe aikari aitura riri aria makoretwo makiona ciana uri ikoragwo cikiruta wira, na hihi ni ngwenda tutaririe hihi maundu maria akoretwo akionera we mwene na akorwo agitutariria we maitho make monaga atia. Wi mwega? Ndi mwega muno. Ha marito maku witagwo atia? Marito makwa njitagwo John Maina Njuguna. John Maina Njuguna. Na wewe muruti wira wa guku? Muruti wira wa guku. We wira waku ni uriku? Wira wakwa nani hura kagoto guku. Na ciana ici turutithanagia wira nacio no ni ithomaga. No ciathoma ciauma thukuru ni ciukaga gucaria gia kuria, yani ni hura kagoto hwaini magicoka magagithie maundu-ini mao nigetha magacoka kiroko magathie thukuru. Koguo we ni mona magithie thukuru? Ni ndiciona igithie thukuru na no cio cicaragiria gia kuria. Hihi we ni mona magithie thukuru na marikia guthie thukuru ugacoka ukona moka hwaini mambia ukorwo makiruta wira wao? Hena kaundu ka hihi ni tondu we muikari wa itura riri ni we andu wao no ria maikaraga? Ni uria njui kinyagia ithe na ithe ni akuire guka wao no ithe ndikimui no nyina ndimuonaga no ciana ni ndici. Uguo nyina ni atiganeirie ciana ciake? Atiganeirie ciana. Hihi we ukimona uguo makiruta ni ciana ungiuga cina mitugo ihana atia? Ciana ici ingiciona mitugo yacio ti ciana njaganu, ni ciana to cio mukuru no gacaragiria yangi na guciana marugagira. Ni we nyina na ni we ithe wa? Nyina no ithe. Ni athomaga. Na ni athomaga. Na mena twana kwanja tunini. Ungienda hihi tumateithia atia? Riu no nyende mundu wa ngoro theru no ateithiririe ciana ici. Ni wega muno, thank you so much. Tuna mwiroreri tuna muthuri ungi kwiriria haha uguo nigetha twire hihi maritwa maku hihi witagwo atia? Niyo ha maritwa makwa njitagwo Peter Muciri na ndutaga wira guku hura kagoto haha. Ciana ici mutinagia na wira cio na njira ihana atia? Ciana ici riu ta weekend ciukaga ta 8 ngona metha igera muno makihura kagoto matire gia kuria makorwo magietha gia kuria tondu nyina wao ni orire akimatiganiria cucu wao nake ni athire akimatiganiria kuria maraikara twathi kurora ri nyumba yao ni iragwa ni tumaiguagira kieha tugeciria hangiria mundu ungi mateithia no tukene. Hiwe Ngai ni akurathimite na ciana? Ni riri nacio ciaku ni ihuraga kagoto? Aca itihuraga tondu we ni ukota guciprovidera. Hihi ciana icio cionaga ihana atia na njira ihana atia? Ciana ici cionaga ciĩ njaganu tondu ciokaga ni cikaraga ciĩna wendani muno. Ciĩna wendo muno, amwe magetha handiko cia kuhura aya angi aria nene eri makahuraga. Riu ni tumaiguagira tha. Muhimu ngire tondu we muikari wa itura riri hihi ni ndu riku ungiona ciana ici cingikirwo nigetha cituike skoro cigicenjia? Cingĩkorwo igĩcenjia rĩ no hangĩgĩa mũndũ ũngĩ no macenjie tondu ndionaga mena mĩtugo mĩũru. Mangĩoneka mũndũ ũkũmateithĩrĩria rĩ amakire tondu nyũmba yao nĩ ta kũgweragwo. Ningĩ makoragwo na thĩna mũno gĩa kũrĩa. Okay. Tugacokia ngatho cia mwanya ni wega ni tondu wa kwirutira. Thank you so much, asanti. Gwiciria mwirori wakwa no akorwo kiigua acio ni mwe aikari a itura riri aria makoretwo mena ciana ici na makahota gukorwo makiona maundu maria marakorwo makigerera na makona ati sincerely ciana ici ni irabatara uteithio nigetha matuike gukorwo magicenjia. Rugendo rwitu no rurathie na mbere. Mwirori wakwa o turenda kumenyithia ni ngwenda kunyita ugeni thiini wa tabarira itu ya muthenya umuthi. Umuthi twi thiini wa itura ritagwo Kandundu kundu gwitagwo Nyakiga kaunti ya Murang'a
gicigo kia ubunge gia Kiharu kuria tukite gucera nigetha tukorwo tugitungana na mundu witagwo Mwash. Mwash ni mwana wa kirathi gia class 8 na ni akoragwo akiruta wira wa kuhura kagoto. Hihi ne gututariria hihi niki gituma akorwo akihura kagoto na ningi niki gimucungagiriria na undu umwe toi wa Mwangi niwe ithe na nyina wa ciana ciao iria ni ciana ithano. Ne gututariria hihi ni wira uriku akoragwo akiruta. Mwash wi mwega? Ni mwega muno. Hihi no gwenda ukunyita nigetha tukorwo tukianiriria hamwe nawe. Hihi Mwash ni gwenda utwire hihi witagwo maritwa maku mothe na hihi kwanyu niku? Nitagwo Jackson Mwangi. Na gwitu ni Nyakiga. Constituency ya Kiharu. Na ngomagira Muthigiriri. Muthigiriri ukoragwo class K? Class 8. Class 8. Koguo uyu umwe aria marakorwo makirikia mwaka uyu. Na ni ugutuika mwanake? Riu ri Mwash ni gwero tutaririe hihi niki gicungirire gukorwo hihi wambiririe kuhura kagoto mwaka uriku na niki giatumire wambiririe kuhura kagoto? Anjirie kuhura kagoto mwaka wa 2016 hau. Na ndatumitwo nduka handu yuka nicemania na muthuri ungi agwitwo Njobe. Ucio ni kianyonirie kuhuraga. Riu tukihura niguo mamu anjiriirie kunyitanira na uhoro wa njohi. Hau niho atutigire. Hau niho anjirie kunywa njohi akithiaga. Riu no tuiritu twiri tureretwo na thina tondu guthie kuongithia oko tuku ni muriu akajia gutuhura akituingataga. Riu twaga irio niguo twonire tuke guku tuthii na mbere na wira. Hihi kwanyu mwi ciana cigana Mwash? Tuithano. Mathiite na miaka igana hihi? We wina miaka igana? Ndina miaka 16. Na wa keri na 14. Na kirathi kiriku? Standard 5. No cio ngina ke E3 na kominemo. Kau kangĩ nako kairitu ge PP2 na kena miaka 7. Kau nako kangĩ kena miaka 5 na ge PP1. Hihi Mwash mamu wanyu hihi ni mumenyaga kuria athire hihi? Aturana na guku njohi-ini. Mioka kumurora? Ai rita rimwe he mweri. Koguo hihi riria yoka ri ni amurehagira gia kuria? Ndagiturehere irio nyingi no arehire kindu ta kamutukiro imwe na twaru na tumaguta hatire mboga. Hihi we weciria niki gatumire weciria ati no uke kuhura hihi mahiga? Nonire ndatezeka muno na turaigato ntondu wa school fees. Ngiona kagoto gaka ona ndahura ndona nako no tubesa tunini nguhota kugayania twa irio na twa thukuru na twa riu twa thabuni. Hihi school fees ino ni yaku kana ni urihagira nginya ciana cianyu thukuru? Riu hindi ya mwarimu aiguire uhoro ucio na ni aiguire kieha akiamba kuga tutikabe kuriha. Riu ni agituiguire. Koguo inyu mutirihaga thukuru? No mbere yo niwe warihagira ciana cianyu thukuru? Riu nigetha ciana cianyu ri no ciharagirie nigetha ithi thukuru na hihi no maheaga gia kuria? Riu ni ndiciitaga kiroko no ya kuria tutikihao ni muthuri uria. Riria mutarari nake hihi no uramuheaga? Riu ni ndirarugamagira. Ukaruta mbeca wahura kagoto ukona mbeca nigetha uhote kuhe ciana cianyu? Ona turahuraga kene haria ka muthuri ucio agwitwo Njobe. Na guku gutingikiaga andu magitunyanaga koguo ni tukihuraga rimwe tukanyihinyiririo muno. Koguo mwahura rimwe ni mutunyagwo ni andu? Riu twagitunywo tugagikiriririo uguo. Riu na kiuri ni atiriri waiga ciana ici cianyu ni nyu muikaraga nacio muhuraga nacio kagoto? Ni tuteithanagio no. Ta tuteithirie hihi rucini mwokira ri mwokira kiroko ri muthenya wanyu ukoragwo hana atia? Twokira kiroko riu twambaga kuriganirwo ni mamucii mwathie thukuru mukamba kwihariria kiroko? Tukamba kwihariria riu mamucii tugatiga mamucii tugathie githomo-ini. We ni uthiaga nao? Thia nao. Mugathoma? Mwarikia guthoma hwaini riu tugoka tukoya indo citu
tugoka haha mukahura kagoto nigetha muone mbeca hihi kai andu anyu makoragwo meko hihi cucu witũ akoragwo Maragwa nĩkuo akoragwo nake kwĩ mama witũ nake okaga ũtukũ nake no anyuaga no ũcio onake no agatũteca tondũ nĩ okaga twathinga nyũmba ĩyo itũ hau mũrango-inĩ akomora akahingũra na akaingĩra maĩ twataha agoka akahũra na maguo thabuni ndarimenya kũrĩa kũruta na kwaga thabuni iyo nĩ haro nĩ amutecaga muno no gĩa kũrĩa waiga no mwĩhangirie nigetha mũhote gũkorwo mũgĩka atĩ hihi nĩ mathĩna marĩkũ ũkoragwo ũgĩtũngana na Mwashi mathĩna maingĩ tondũ ona hĩndĩ ĩrĩa oka ũtukũ no arĩ tũhũra agĩtwĩra mũndũ egũthiĩ gwa ithe rĩu tũkarigwo atĩ tũgũgĩthiĩ gwa baba witũ na baba witũ onake ndakĩrĩ ho rĩu tũgakĩrigwo tũgwĩka atĩa cũcũ wanyu hihi nĩ akoragwo akĩmũ-support cũcũ ti maita maingĩ tondũ onake tũmuonaga o ũguo agoka agathiĩ tũkaigua nĩ okire twĩ haha wĩra-inĩ tũkaigua nĩ athiĩ hihi ona kĩũria kĩrĩa ingĩenda gũkũria nĩ atĩrĩrĩ Mwashi nĩkĩ gĩgwĩkagĩra hinya hĩndĩ ĩrĩa ũgũkorwo ũgĩtungata ciana cianyu gĩkĩ njĩkagĩra hinya nĩ atĩ Ngai arĩ oho na Ngai arĩ o gĩtĩ-inĩ koguo nditindanagĩra nao najuaga mũthenya ũmwe no tũkabauru hihi itanya rĩaku hihi ũngĩenda gũgatuĩka hihi warĩkĩria kũruta mawĩra maya ũraruta ngĩona support ya thukuru na gĩa kũrĩa na nyũmba wega rĩu no ndigane na maũndũ ma nyambe ndĩcirie ũhoro wa thukuru rĩu to nyende gũtuĩka surgeon ona ũndũ mũingĩ ngĩenda ũtũtarĩrie rĩrĩ Mwashi hĩndĩ ũrarera ciana cianyu nĩ maũndũ marĩkũ ũkoragwo ũkĩgerera hihi hĩndĩ mũraikara tondũ we nĩwe nyina na ithe wa ciana ici rĩ hihi nĩ maũndũ marĩkũ ũkoragwo ũkĩgerera maũndũ maritũ tondũ ciana ici ndĩciĩraga tũingĩre mũgũnda tũkarĩma wega no twarĩma rĩ na tũkahanda no nĩwona he handũ hegũkinya onacio irio icio tũthumbũrwo ũyũ nĩ maũndũ maingĩ tũgeragĩra nguo cia kwĩhumba mũrutaga kũ nguo cia kwĩhumba twoka haha twahũra tuona mbeca rĩmwe tũkagũra tũkuo ta twĩrĩ mũkahota gũthiĩ na mbere na ũtũũro ciana cianyu nĩ ciheaga mwĩhoko nĩ ndĩciheaga mwĩhoko hihi tũtarĩrie hihi kũrĩa mũikaraga gũkorwo kũhana atĩa hihi kũrĩa tũikaraga nĩ nyũmba ona mbura ĩno ndĩrona ndĩkũmĩtigia tondũ ĩ hakuhĩ kũgũa na ithuĩ no twĩtigagĩra tondũ hau hathingũrwo nĩ ũhũthũ mũno kũruta kũu nĩ nyũmba yani nĩ risky mũno koguo nĩ nyũmba ĩtarĩ na good condition ũthomagĩra thukuru waiga ũthomagĩra thukuru kũ Mũthigiriri na mũthomaga na ciana cianyu koguo ũguo tũthiĩ ũgatuonie kũrĩa mũikaraga okay thank you mũrori wakwa ngwĩciria nĩ wakorwo ũkĩigua Mwash wĩra ũrĩa akoragwo akĩruta na ũyũ nĩwe ithe na nyina wa ciana ici kwa makorwo me ciana 5 na nĩ wĩra ũrĩa makoragwo makĩruta oro mũthenya ciana ici cihũraga kagoto nigetha cihote gũkorwo cikĩona gĩa kũrĩa na cione gĩa kũnyua na hihi ona mahote gũkorwo hihi magĩthiĩ na mbere na gũtungata maũndũ-inĩ mao me mothe rũu nĩ rũgano rwa mwanya mũno tondũ kũringana na Mwash mamu wao na ndakoragwo kuo nĩarĩkire kũmatiganĩria ona cũcũ wao nĩarĩkire kũmatiganĩria aya nĩo makoragwo makĩruta wĩra hamwe nao na makahota gũkorwo makĩhũra kagoto wĩra ũrĩa mũrutaga ta mũndũ nĩ athiĩ harĩa arutaga wĩra mũndũ arute wĩra wake harĩa arutaga we ũkoragwo mwĩ mwena ũrĩkũ hũra kagoto ũguo hũraga nĩgetha tuonie nake ũrĩa ũgĩraga mahiga agĩre mahiga harĩa ũguo nĩgetha tuone wĩra ũrĩa makoragwo makĩruta na haya magathake oya thiĩ mũgathake ũrĩa mathakaga thiĩ mũgathake mũrori ngwĩciria nĩ wakorwo ũkĩona wĩra ũrĩa makoragwo makĩruta Mwash thiĩ na mbere na kũhũra rehe mau amba rehe mau nĩgetha tũmone rehe mau good
Mundu akoragwo akigerera maundu maingi muno thiini wa uturo. Hari urona ni mwanake niho akoragwo akigera mahiga, ni mahiga agirite nigetha arehere mwash na muru wa nyina haha nigetha makorwo makihura kagoto gaka nigetha mahote gukorwo makionera gwa kuria. Manyitanagira oro uguo hingo oro ciothe nigetha gutigirira ati uturo wao na uteithio wao no atuika wa gukinyanira. Ciana ici korwo no cione mundu ngiteithia mathome ona magie na kanyumba kega na mahote gukorwo makiona ugitiri, hihi undu ucio no utuike wa gukorwo ugikinyanira na tukorwo tugiteithia ciana ici na njira njega. Kuguo tugacokia ngatho cia mwanya muno ni tondu wa uguo maya no maundu mamwe maria turatungana namo. Na ikorwo wina mwana ni abati kuona video ino one ciana maundu maria cikoragwo cikigerera one ruo rukorwo makigerera nigetha mahote gukorwo magikinyanira nigetha ahote kwirutaniria na ahote guthoma na agie na kio kinene nigetha agatuika kiria Ngai amubangire. Hihi mwacu utwire atiriri muhuraga kagoto kaigana, ungihota atia kuhura kagoto kaigana atia oro muthenya? O muthenya no hote kuhura ta ndebe 50 uteguthie thukuru. Na rori imwe ihuragio ni kagoto kaigana atia? Ihuragio ni ndebe 200. Ndebe 200. Kuguo rori imwe no uhure na thikũ 4. Rori imwe mwendagia mbeca cigana? Rimwe ni kuhinyagiririo ukendia 2,200 na rimwe 3,000. Kuguo ringi tondu wi mwana ringi no megukwenda gukuhiuria uguo no tondu kina wiki ni ugukea mbeca iria cieho. Riu kwendio ni mundu mugima niguo metikagira 3 no ithuiri ona 1,800 no tukore tutereirwo hau thi ukera ke mbeca ici kana tuthii nacio ugakiona nduri na wiki ukoya. Kuguo ni mugeragera ruo ruingi muno hindi muraruta mawira maya. Mwacu ngenda kwira ciana cianyu atia haha cigiguthikiriria? Ingiciira ciirutanirie mathomo-ini, ti haha mathomo-ini muno, na kugikinya handu tuone mundu mwega egututeithia haha tungihonaga na mbica-ini tondu tutingikanuka haha ringi. Okay, thank you so much, asante. Tuthiri ugatuonie kwanyu mucii, tuthii mucii nigetha muthi mugatuonie na murori wakwa otoguo twakorwo tukitwaro ni Mwash nike tuthii tuone kuria maikaraga, tuote kurutwana hamwe nao na tuone maica maria maikaraga, na ndina mano urakorwo ukiona na ni njui ni ureciria tungihota gwika nigetha gutigira ati ciana icio turona atuika wa gukorwo gicenjia na ningi moime ha mahote guthoma na magena meketa ciana iria ingi na magatuika kiria Ngai abangite magatuika. Tuthii imwe kwa imwe nginyagia mucii kwa Mwash na ti hanene na haha turi ni wega. Uguo ni oka kumurora. Tari akainoka ri. Murori wakwa riu imwe kwa imwe uranyamukira kuma kwa Mwash kuria maikaraga niku twogokorwo tukiingira na ni njui ni urakorwo kirorero ria guikarite. Guku nikuo muikaraga? Nikuo tuikaraga. Murugagira ko? Rugagira haria. Nau niho tuigite kariko gaitu. Ina kuo koma mukomaga ko? Tondu muri ana? Tukomaga haha. Muri igana? Tukomaga turi athatu. Kairitu gakomaga hau wika. Kairitu gakomaga gitini kinjigite ni kwa komaga? Tugakarira nguo. To hatikiri mukondoro. Koguo hihi na haha niho mukomaga muri inyuothe guti handu angi muikaraga? Guti handu hangi tuikaraga. Hindi ya mukuruga mukarugira haria moka mukare ha muri inyueri? Muri ana? Hihi tondu nginya kana gaka okite kumucera ithe to kanyu? Muonaga na kita wotheri? Ndehinyanireirie ngigura kabetiri gaka na kena cora iguru. Kau niko ndathondekire uguo. We ukihota guthondeka? Gageka atia? Riu ngigekira. Konaga na iku tawa ucio? Urio aha. Tawa ucio ni wonaga? Kare ni gatawa karia? Ni gatawa gaka. Ni kang'urikaga? Ni kamurikaga na gakona biu. Anini ndikaigire hau gakoragwo aha. Okay, nigetha gatuike gukorwo gaking'urika. Ya gwithondekera. Hindi muguthoma, hindi mugikira homework mwikagira ko? Tukagirwo aha. Ku gatawa kane kamuteithagia gwika homework? Gatuteithagia. Mwana wanyu hindi ya gwika CBC no muteithagia? Ni ndimuteithagia. To ndakira ibuku ndagithoma ngamenya ciuria iria oritio. Ngamwira. Performance yanyu ikoragwo ihana atia thukuru-ini?
Nĩkoragwo ĩ njega tondũ mbere-inĩ ndĩ standard 5 niĩ ndoyaga position 1 rĩu ngĩthiĩ ũguo rĩu ndĩranyita position 7 no ũrakĩgeria no ndĩrageria Wanjĩra challenges iria mũkorwo mwĩna cio ndĩ mũikara gũkũ nĩ ta irĩkũ? Rĩu nĩ ta harĩa mũrango-inĩ hagoka hakomoro rĩu na haha aya mũrĩu okire akĩguthagutha ũguo akĩgwa rĩu akomaga nakũu. Akomaga kũ? Nĩkũ gũkũ nyũmba oro ĩno? ĩno oka gũtuke mũrĩu akoma kũ? akara hau thĩ hena kĩmũrango kiumanĩte haha kĩu nĩkĩarĩte hau thĩ akarama kuo hau nĩho akomaga. No ndakĩmũhũraga? Nĩatũhũraga. Nyũmba ĩno mũikaraga yarĩ yaũ? Yarĩ ya cũcũ. Agĩtuĩka wa gũkorwo akĩmũtigĩra. Na nyũmba ĩno nĩ kwĩmoka ĩromoka? Nĩ kwĩmoka ĩromoka tondũ saidi ĩrĩa ĩkũgwa nakũu ĩno nayo nĩĩragwa nakũu na ĩno koguo nĩ ithatũ na ĩno nĩĩtirĩrĩirwo nĩ gĩtanda gĩkĩ. Hihi wona nĩ atĩa tũngĩka nĩ tũkorwo tũkĩmũteithia mume thĩinĩ wa challenges iria mũragerera, nĩ atĩa tũngĩka? No mwambire mũtwakĩre nyũmba njega, nyũmba tũgũikara twĩ safe ona mbura yoka-rĩ tũtigwĩtigĩra. Tarĩu tũngĩmwakĩra na tũmwakĩre kanyũmba kega na ũcoke atĩ nĩ ũrona kĩndũ gĩa kũrĩa no mũhote gũthoma na kũnyitĩra ciana cianyu? Tũngĩmanyitagĩrĩra biũ na gatawa kegega ga gũkĩona tondũ rĩmwe-rĩ nĩngoragwo erutanĩtio. Rĩu gaka nĩ gagwĩthondekera ũguo gwĩconnectĩra ũguo gakuona hanini. Hihi ciana cianyu hĩndĩ ĩyo gũikara nacio-rĩ nĩ iremaga rĩmwe, ciarema ũciĩkaga atĩa? Rĩu ciarema nĩ gũcikocoa. Nĩ rĩmwe nĩ cianũraga? No ti mũno. No hihi we ta mũciari wao nĩ ũikaraga ũkĩmagaindaga? Na ngĩmaragĩria. Hĩndĩ ĩrĩa mekwenjwo nũ maheaga mbia? Niĩ ndĩmaheaga mbeca. Kairĩtu ta gaka ndona kohetwo njuĩrĩ, hihi nũ ũkohithagia njuĩrĩ? No niĩ ndĩkohithagia njuĩrĩ. Koguo we nĩwe wĩikaraga na ciana ici? Mũrori wakwa ngwĩciria nĩ wakorwo ũkĩigua maĩ ma kũnyua mũhũthagĩra marĩkũ? Tũthiaga o rũĩ. Gũkũ thaa ici ingĩenda kũnyua maĩ no mũhe? No tũkũhe. Ũkĩnjĩkĩre tũmaĩ nyue. Mũnyuaga maĩ ma rũĩ rũrĩkũ? Mathioya. Mathioya nĩ maĩ makoragwo me matheru? Njĩkĩrĩrwo gĩkombe kĩu o tũkĩaragia. Gĩkĩ nĩkĩo kĩragwo conoka kũnyua igĩrĩ? Ciana cianyu ciĩtagwo atĩa? Ũrĩa etagwo Charles Njoroge. Nake ũyũ etagwo Samson Gĩthaiga nĩke wa gatatũ. Nĩke wa kana Chantel Wairimu na ũrĩa Elizabeth Wambui. Koguo wĩ wa ciana ithano? Haya, no ndũkĩne indo rĩu-rĩ anjĩra mũkagĩra kĩroko tene mũgethamba mũkĩharĩa mũgathiĩ thukuru nĩgetha mũhote gũkorwo mũkĩruta mawĩra manyu oro mũthenya. Thank you. Mũrori wakwa ngwĩciria nĩ wakorwo ũkĩigua rũgano rwa ciana ici. Ũyũ nĩ Mwash, nĩwe ũkoragwo wĩ nyina na ithe wa ciana ici. Nĩo maikanagia hamwe nao na nĩ makoragwo magĩikanĩte na njĩra njega. Na despite ya maũndũ marĩa ndĩrakorwo ngĩona, kaĩ mũrarugĩte cabaci gũkũ? Tũrarugĩte cabaci. We nĩũĩ kũruga cabaci? Kũu nĩ marugagĩra cabaci? Kanyama menda nĩo magũragĩra? Ngũraga gakuota kaigana rĩa twendi. Nũ ũtathambĩtie indo ũmũthĩ na nĩwe ũbatiĩ gũkorwo agĩthambia indo? Nĩ ũrĩa. Ũrĩa we nĩkĩo ũtathambĩtie indo? Ici the tu mwathambia ici? Ici irarĩ irio mũrarĩaga? Nĩ ngima mũrarĩaga? Kana nĩ cabaci? Cabaci. Haiya, mwarĩa cabaci kaĩ mũrakĩninire? Tũninire kĩroko. Kaĩ ũrugaga ta cigana ũguo? Ndugaga kamũtu karĩa kanini. Mũndũ akarĩa cigana? No tũrĩa ithatũ hwaĩ-inĩ. We nĩ ũrĩa ithatũ? Nĩ ndĩaga ithatũ. Nĩ ũkũnina ithatũ? Njoroge? Njoroge onake nĩ ekũnina ithatũ. Nĩ ekũrĩa ithatũ? Mũtongoria ũcio ũngĩ? Ũyũ no arĩire igĩrĩ. Ndangĩnina inya? Itarĩ na gĩtoero no anine?
Sa muikara kwina rugari oro uguo muingi uguo tuikaraga kuhana uguo. Okay, otugu akoro kiiguira ni rugano rwa mwanya gaka gathimu ni kaũ gaka Gakurogotwo uguo. ni kara gatiaragia Gatingionekana gicicio kiu. Kune we nduri gathimu Ndiri thimu. Na ndingĩamba gũtũmĩra ingĩagũrire tene nĩ tondũ wa thukuru ye. Ngwa ndikwamba gũcindanĩra nacio. Hihi ni muri mwageria gukinyira cifo itura riria muteithie Tuthiĩte maita maingĩ mũno tukauma kũu gwa cibũ tugatũmwo kũrĩa kwa children's officer. Na kũu nĩkuo maũndũ twahiũririo ona twarĩ hakuhĩ kuhingirwo ki twaĩrĩtwo ndũĩ kũu Jifanel twĩrĩtwo tũthiĩ tũkanyua ũcũrũ. Thigari cia kũu rĩ cigĩtwĩra tũikare kũu. Twaikara kũu hwainĩ tũmũria atĩ kwani hatukujui, magĩtwĩra kalisheni hiyo masikio yenyu hapo. Hau niho twamenyeire kaĩ tũgũka kũnyitwo. Kũu nĩguo twaingĩririo rumu ĩho nene ĩkoragwo na itanda tũkĩrwo tũikare kũu. Tukamera atĩrĩrĩ tondũ twarĩ erĩ na hao watoto wengine na ni sisi tuko na ufunguo tafanya aje. Hau niho madamu wa kũu children's officer eho ũkona gakari ũcio nĩke okire akĩmera matũrekererie. Kũu nĩ mwethete ũteithio twethete ũteithio mũno. Nĩ mũrĩ mwetha ũteithio kwĩ no mũĩ mũtongoria wa itũra rĩrĩ kana ũngĩmũkinyĩra? MP wanyu etagwo atĩa? Tagwo Ndindi Nyoro. Nĩ mũrĩ mwageria kũmũkinyĩra? Aca. Kũu mũtirĩ mwageria? Gũtirĩ mũndũ kũndũ mũrĩ mwageria kũndũ na ũrĩkũ? Tũtirĩ twageria. Haya, ngwĩciria mũrori wakwa no akorwo kĩigua rũgano rwa ciana ici na nĩ ciana cikoretwo cikĩgerera maũndũ maingĩ mũno thĩinĩ wa ũtũũro o tũrĩa ingĩ tũtakoragwo tũkĩgera maũndũ-inĩ marĩa marakorwo makĩgerera. Ĩno nyũmba nĩ kũgwa ĩragwa na nĩ ciana cirakorwo cikĩgerera ruo rũingĩ mũno. Nĩ njĩraga mũndũ agĩkorwo ĩna kanya na nĩona nĩ ũraikara maica mega ũgacokeria Ngai ngatho tondũ nĩwona nginya mũnene harĩa ndarĩ na ũhoro no kũrelax relaxĩte. Atĩ etagwo atĩa? Atĩ Vero? Santel we ndarĩ na ũhoro nĩ relaxĩte na maica make nĩ mega. We harĩa angakorwo na thĩna bata nĩ ahũne. Koguo waikara wega warĩa na wanyua ũgacokeria Ngai ngatho na ũkamwĩra nĩ wega tondũ Mwathani nĩwe ũtũma maũndũ mothe matuĩke ma gũkinyanĩra. I know we can do something. Angĩkorwo wĩ hau ũguo no wĩtĩkĩre kũhutio nĩ kesi ya ciana ici, no wĩtĩkĩre kwanĩria na niĩ nĩgetha tũkorwo tũkĩmenya ũrĩa tũgwĩka nĩgetha tũhote kũmenya njĩra tũngĩmateithia nayo. I know they are good people na nĩ andũ aingĩ mũno matwĩroragĩra a bata mũno na goro mũno. No wanĩrie na niĩ kũhĩtũkĩra 0710 281 552. O rĩngĩ namba yakwa ya thimũ nĩ 0710 281 552 nĩgetha ũkorwo ũkĩania hamwe na ithuĩ tũmenya tũkũmateithĩrĩria nĩgetha makorwo makiuma thĩinĩ wa gĩkĩro kĩngĩ mathĩinĩ wa gĩkĩro kĩrĩa kĩngĩ. Na nĩ njũĩ maũndũ mothe mahanĩkaga ihinda rĩrĩa agĩrĩire nĩgetha Ngai acenjie na agarũre mĩtũrĩre ya andũ nĩgetha maũndũ mothe matuĩke ma gũcenjia na matuĩke ma gũkorwo magĩkinyanĩra. Ngagũcokeria ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa gũthiĩ na mbere ũkorwo ũgĩtwamũkĩra. Hihi nĩ tũkuonio mbica ĩno nĩ mũhũri witũ wa mbica ũgwĩtwo Kaharia, tuonie ũrĩa aikarĩte, thutha ũcio tũke tũrĩkĩrĩrie nĩgetha wone thĩna ũrĩa wĩho. Asanti. Nĩ ũĩ? Nĩathamba nginya indo. Mũrori wakwa ngwĩciria nĩ wakorwo ũkĩonera rũgano rũrũ. Gũkũ nĩkuo mũciĩ kwa Mwash na twakorwo tũkĩona ĩno nyũmba nĩ kũgwa ĩragwa. No despite gũkorwo atĩ nĩ kũgwa ĩragwa,
matiagite gukorwo magikenera magithii na mbere gukorwo magikenerera uturo huo ni kwene ati despite mundu mara mothe turakorwo tukigerera no nginya twitike ati rucio ruitu ni wega gukira umuthi ndema no athoma ati despite ruo na mathina maria makoretwo makigerwo ni ciana ici mari na kirigiro ati muthenya umwe wa mithenya umwe Ngai no akamekira kiundu uturo wao tuike wa gucenjia na maundu mamatuike ma gukorwo makigaruka umwe wa maundu maria mangenia thiini wa gikaro giki ungiona we ukoragwo ugikara gundu kwina sofa set mwaci ni mahotete gukorwo magiciria uria sofa set cikoragwo cihana na makegeria guthondeka sofa set yao ya mwanya na ya goro muno na ko wakorwo kirorera haha uguo utwane na ni mwirori gino ni sofa set yothondeketwo ni mwash na gathondekwo woka nayo ukamigirira thiini wa haha uguo na ugacoka ugaikara tari sofa set urikitie guikara thiini wayo na kiroto gyaku gatuike ya gukorwo gikinyanira despite mathina maria uragerera just believe God ati mundu mothe no meguthira be korwo makiagirira na magikinyanira na kio ndirakwira witikire gukorwo kinyita itemi nigetha ciana ici tukorwo tugicenjeria muturire nigetha uturo tuike wa gucenjia ohana tungiota kaundu ro kanini ka tungiota gwika ni tondu Ngai no atuteithie gwikora kaundu nigetha mitura yo tuike ya gukorwo gucenjia itikira kwa nie na nie nigetha tukorwo tukimenyora tugwika na uringi namba yakwa ni 0710 281 552 nigetha tuone tungicenjeria miturire ciana ici na uturo wao tuike gukorwo kigaruka no tuike gukorwo gicenjia ngagucokeria ngatho cia manya wetikagira guthi nambe na guturumire na gututhikiriria Ngai witu akorathime na gwike wega. Number 2 thi nambe ukorwo subscribe ugishare no comment nigetha gutigia no wathi nambe kukiamukia tabarera citure ciguthi nambe ko cigukinyanira ni Njitogo wa Karanja MC Mũmbũi wa Mbale ya Marigũ. Ngai akorathime na gwike wega. Next time, see you.